Nĩ mĩhang'o ya rũhonge rwa gũthaitĩri wa mĩtino kaunti-inĩ ya Kisii ya kũgeria kũhonokia andũ thutha wa kũmomokerwo nĩ nyũmba. Mũtino ũyũ ũrĩa wonekanire mathaa-inĩ ma mĩaraho ũkorereire mafundi arĩa mauma mwako-inĩ ũyũ magĩtwarithia mĩhang'o yao na mbere. Ilikuwa imefika ghorofa 10, tulikuwa tunaenda ya ghorofa ya 11. Alafu nini ilitendeka? Sasa tulipata inatetemeka na ikaanza kuanguka tukiwa hapo ndani. Arĩa mekirire ũira mũtino ũyũ ũkĩhanĩka marauga injinia wa thirikari ya kaunti ũrĩa ũgũkinyĩtie gũthũrima mwako ũyũ ahonokire gĩkuũ ciarĩra kuona ona ngari yake nĩ ikomeirwo nĩ nyũmba ĩno. Kukucha safari moja ilikuja kukame na rara tu pole na watu tukaona inaenda mpaka kwa parapara, watu walikuwa juu yake, wale ya juu, koroba ya juu kabisa, walimwagwa huko kwa parapara, iliende kamwaga hao chini. Makiria ma andũ 40 nĩ mahonokirio na magũthũkio thibitarĩ-inĩ ya Kisii kwamũkĩra ũrigiti. Nyũmba ĩno ĩrĩa ĩrarĩ barabara-inĩ ya daraja moja gũthiĩ Nyamatoro kũratuĩka nĩ ya abithaa ũmwe wa thirikari. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ, thirikari ya kaunti ĩrĩa nĩyo ĩna ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima mĩako nĩ yũkĩrĩirwo na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.